Na watumia ahĩndĩ rĩ mahihagia na mũkonyo. Ndina mũkonyo wakoragwo wĩnja. Ũngĩthiĩ biacara-inĩ ya mũhĩndĩ no nginya ũkore ng'ombe. Ĩhĩ. Rĩrĩ ng'ombe rĩ Ngai wa andũ aikaraga na kũrĩa. Rĩu nĩ mũcene ndũkarie na hinya matikaigwe. Rĩu Ngai wa andũ akoragwo na kũrĩa kĩrĩa. India. Rĩu matirakĩmũha marĩ o gũkũ. Matikoragwo na Ngai wa gũkũ. Aca ndĩkoragwo gũkũ. Ng'ombe main. Ĩni. Nyameni. Nyameni India. Ni ndĩciragia o mũndũ rĩ. O mũhĩndĩ rĩ. Akoragwo na ng'ombe yake. Aca he ng'ombe ĩrĩa yo. Agokĩra rũcinĩ rĩu meciria makwa arĩa kamera Om Shanti Om Shanti Om Shanti ũndũ mara kuga atĩ nĩ ndagũthathaiya ni Om Shanti atetemente arĩkia kũmera atetemente rĩ rĩu nĩ mahũraga thimũ rĩu megũkũ makahũrĩra arĩa mekũrĩa thimũ gĩthaa gĩa kũhingũra wĩra makamera ithuĩ ũguo nĩ twahoya marĩkia kũhoya rĩ ũrĩa nake wĩ harĩa rĩ wĩ kũrĩa rĩ akamĩthathaiya wega kũmĩthuga mũniũrũ kũmĩmĩcanji akamĩhura na serviette akamũkama reke Ngai akamũ reke Bwana akamũriwe John tumkamwe Bwana reke Ngai akamũ Headquarter manyuaga iria rĩa Ngai Headquarter Tarĩu korwo nĩ kĩrĩa rĩ cathedral yao rĩ headquarter ya kũu tarĩu korwo JCM India rĩ headquarter ya hindi ikoragwo India. Na wagata JCM ndaririkana rĩrĩ ũririkane Friday no. Yes. Twathi kũnyitĩra Pastor Ben.